Baba, katika jina la Yesu Kristo, no twage maundu maingi muno mwathani tungikwira, no ithuĩ nĩ tũĩ ũrĩa watwĩka gũtũruta mwaka-inĩ ũrĩa tũracaire, gũtũruta mwaka-inĩ ũrĩa tũraiguire ũũru, gũtũruta mwaka-inĩ ũrĩa aingĩ aitũ mwathani marũgamĩte nyũmba-inĩ ĩno marakuithirie andũ arĩa mamakuhĩrĩirie na mamendete. Mwaka ũrĩa Ngai wa matu-inĩ tũraitire maithori ona mamwe matarĩ gĩtũmi. Ngai nĩ watwĩka wega. Jehova nĩ twagũthathaiya, Jehova nĩ twagũtĩĩa, ona kũreka mwathani tuone mwaka ũngĩ tũrĩ agima Ngai witũ, kũreka mwathani atarĩ na maũndũ manene marĩa methagwo na makonwo nĩ mũndũ, nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai kũrĩ andũ maronire maũndũ marĩa twethaga no ihinda rĩrĩ matirĩ ho. Ngai wa matu-inĩ, you have preserved us for a reason. Ngai witũ watũiga hena gĩtũmi, na ndahoya mwathani gĩtũmi kĩu gĩkinyanĩre mwaka ũyũ twaingĩra. Ndahoya gĩtũmi kĩu mwathani tondũ tũtirĩ muoyo o ũguo tũhũ. Ngai witũ nĩ harĩ na gĩtũmi kĩega mũno. Andũ aya mwathani mokire gũkũrongoria tondũ managerania na andũ makamekĩra nguraro, no rĩrĩa macoka gwaku nĩ ũmohaga nguraro icio no kamateithia. Ngai nĩkĩo andũ aya mathurire gũka gwaku. Ndahoya mwathani mũndũ wothe ũrĩ nyũmba-inĩ ĩno na arĩa marĩ kũrĩa nja, Jehova Ngai wa matu-inĩ, every family that is represented here, family ĩyo nĩ ĩgũtoria, family ĩyo nĩ ĩgũtoria, family ĩyo nĩ ĩgũtoria. Ngai wa matu-inĩ arĩa mararorete kũhoteka nĩ mekũgĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere, tondũ kwamonia na kũmanengera mwaka ũngĩ atĩ wĩna bata nao. Mũndũ wothe ũraregetwo mwaka ũcio ũngĩ and they faced rejection, makaigua kwĩruta mĩoyo, Ngai ndoiga mwaka ũyũ nĩ mekũgĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere, nĩ mekũgĩa na andũ a kũmenda, nĩ mekũgĩa na andũ a gũtwarana nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa megũkũ mwathani and they are feeling like they failed in 2024, you are going to connect them with destiny helpers. Mwaka ũyũ Ngai wa matu-inĩ, arĩa marĩ na indo cia andũ aya nĩ mekuoneka, arĩa marĩ na indo cia andũ aya nĩ mekũmakuhĩrĩria, arĩa marĩ na indo cia andũ aya nĩ mekũmetha. This is an year of release in Jesus' name.